Aya. Haya ekere mbugi mato. Atumia mare mbugi mato. Aduri mare mbugi mato. Mbugi mato. Aya. Mbugi mato. Ella kuiba. Mbugi mato. Mbugi mato. Mbugi mato. Aya. Mbugi mato. Mbugi mato. Mbugi mato. Aya. Ella kuiba. Mbugi mato, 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 mbugi mato. Haya, haya ekere mbugi mato. Atumia mare mbugi mato. Aduri mare mbugi mato. Mbugi mato. Aya. Mbugi mato. Ella kuiba. Mbugi mato. Mbugi mato. Mbugi mato. Aya. Mbugi mato. Mbugi mato. Mbugi mato. Ella kuiba. Haya. Mbugi mato. Mbugi mato. Mbugi mato. Mbugi mato. Mbugi mato. Mbugi mato. Nikira taha toko ndia. Ndenda bia. Ate bia. Cia gwika atia? Hena kaundu ndenda. Bia wajitia bia ni iriko anete ni ngoigire. Ya? Wena mbeca wana ile ngoigire wajitia na fujo. Gasa mneni yari ubwo rucini. Ndokiume ndigo kagukwariria ugo hwaini. Negera bia ni ndenda bia. Ni ndiri na bia. Turauga andu. Ndire bia. Gasa Besa iria urataraga haha wayo uguo ri. Ngiri 15 ri. Nicio umurikite. Upati. Dio karemia kuri omenyerete. Ire irarehirwo ni munwa nyukwa nicio. Ndiramenya ni iriko. Eni. Ndirakone. Gasa. Ungiathie na kikonda ndona nyona nacio. Ndirakimenya atariri ko itire hona ndingera gwitia. Negera. Ndio ndona ciona ni wera irathi gwakia. Wadi uracegire ndana igwo onjetagie. Ngirithano tometia matatu cithire. Tatiga itheru. Kote itheru ndi nario ni wacererwo haha. Atiriri. Ni njererwo. No nengere mbeca tondu haria ndirathie ni handu njetereirwo uguo na mbeca icio nicio irendwo. Ngiri icio ithano nicio cietereirwo. Ndio mere gutire ndiagie. Ndia mbeca cia muraba itatu cio ndirakunengera. Ona ni akurehe inge mugwanja cigane uria arenda tuthikura tukagure kiria araca. Ndirenda icio mugwanja ndirenda ithano ni. Ukarehe ri. Na kwanja ona toniro ndautiro ratumira ti ya guteithio. Ni gwathana. Kari kuheo rahe. Nditigacokia. Ri. Omuthi ni ri. Dio we. He thiko igiri. Thiko igiri. Ngera. Mundu wi wakwa. Atiriri. Ndengera. Yagioka anjire tuthie ngumwira atia. Mwire atiriri akuhe o muthenyo. Ngoro ndarikia kaundu njokie. No menye ni tondu wa njira ni ugucokia. Ti ati ni tondu ni wanjitia. Uyu wakwa angi ni warurungana nengera. Nengereria. Ona wachangamuka. Atiriri kai mwe mundu ngirakara tubeza tu. Manama. Wa mundu ni umwe. Ino wike kaundu ngai akene. Ndengera ona ndigiambiriirie gwitwo. Ambiriirie gwitwo hiuha. Ata nigasa rura nengera. Atiriri, oga ne thiko igire. No thiko ona korunu thiuguo hatukeri.
Nĩ ũguo. Chokera. Nĩ ithano. Chokera. Nĩ njega. Nĩ ũguo tũkwaria. No menye kiu nĩ kĩrĩko. Nĩ ũguo. Na nĩ thirĩ. Boss. Yes. Oh, ni woka? Iri ndoka. Ini. Mathaa ndona nĩ mega. Ndona nĩ wĩkũiga ithaa. Ai no nginya. We ũhana mũngeretha. Rĩu rĩ gĩtũmi kĩa ngwĩte rĩ. Wĩra waku nĩ ndĩwonete na ngona nĩ mwega. Ai ngeragia biũ ndute wĩra mwega biũ Gĩtonga. Ini. Rĩu rĩ, nĩ kwĩ maũndũ tothe ma thukuru itona hata mateithagia ni. Ta maũndũ ma thorax, abdomen. No, tũtirĩ hau. Twĩrĩrĩ, mũciĩ waku ũkĩhana atĩa? Mũciĩ? Gĩtuge mũciĩ ti mũru guoi. No ti mwega. Athuri nĩ kwaria maharagia. Ni rĩu tũkamenya atĩrĩrĩ Rakeri waku no mwega, mũciĩ no mũragĩtwarithia, Rakeri no mwega. Rakeri rĩ. Rakeri twambire kũremanwo. We. Tiga kũremanwo. Thiĩ mũiguane nake. Asa Rakeri rĩ, kĩatakĩndeng'eragia mũno, ndo ndiratũraga hana mathirĩ. Tarĩu taririkana mahĩndĩ ciothe. Gĩkinya mũico wa mweri, ũneaga mbeca hatarĩ tondũ ngũraga na mathirĩ hĩndĩ ciothe. Okay, nĩ twĩke atĩrĩrĩ. Ndũraga njoyaga mbia ngĩmũtwaragĩra ciothe. Nĩ twĩke atĩrĩrĩ. Hena kaũndũ ngwendaga gũkũria kĩrĩa gĩatũma ngwĩte. He kairĩtu gaka ndĩrandĩkire. He kairĩtu ndĩrakarokire. Rũgũrũ ni kau nako ũrakona atĩa kaĩ ndĩramuona mũno ngona nĩ mũkuhanĩrĩirie mũno ndeto ici. Rũgũrũ rĩ, rũgũrũ nĩ mwega mũno mũno. In fact rũgũrũ nĩ ndĩreciria ũhoro wake mũno. Andũ nĩ ndĩrenda handũ ha Rakeri. Alafu tũraiguithania tukarangia. Nĩ mũndũ nginya tukĩaria rĩ mĩconi yake nĩ mĩega biũ biũ biũ. Nĩ mũirĩtu mwega biũ nginya. Rĩu ũte Rakeri ũhikie rũgũrũ. Ni Rakeri nĩ aranogirie. Ndarikirie nake biũ. Kĩrimũ no ta mwatu. Kĩrimũ no ta mwatu reke ngũire. Ũte Rakeri mũtumia ũthiĩ woe rũgũrũ. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Rakeri ndoni thikĩrie na mbere ndĩ nake. No rũgũrũ kwanza ena visions. Nĩ visions njega. Yani arabanga maũndũ nginya tũgũthiĩ na mbere na future. No tuone tũbiatige biacara ũguo. Rũgũrũ nĩ mũndũ wa bata. Nĩkĩo cokete kuma wĩra-inĩ rĩrĩa wenda we. Nĩkĩo cokete gũkũ ũtuĩte wĩra ũtarĩ waku. Ũgokaga wĩra thaa iria ũrenda tuma na rũgũrũ. Ũgeka maũndũ marĩa mothe ũrenda tuma na rũgũrũ. Nĩgetha ũnjie. Kwanja ona ndaririkana. Thaa ici ũthiĩ ũnyandĩkĩre riboti. Ũnjĩre kũrĩa cuma njĩrĩga kũrehe. Na marangi ndarehete na tairo. Ici cia gũkũ ciarehetwo nĩ kĩere. Ũthiĩ ũnjĩre kũrĩa watwarire. Tondũ we no wanjire tairo icio we. Boss, ici ũkigaga. Ndĩna kũmenya. Gũtirĩ ni twari nawe. Ndĩna ũthiĩ ũnjĩre ũhoro wa tairo icio nĩkũ watwarire tairo icio. Ndigathaka nawe ni. Akĩrwo cigaga thitana no kona cabini ta ikona kĩrĩa. Tauma ũrĩa kwanja ũthiĩ ũcirehe. Na ngũkũbuta ũrĩa we. Rũgũrũ. Tauma. Ũthiĩ ona riboti ũnjĩre kũrĩa watwarire rangi wakwa we. Rũgũrũ. Ũkũnjĩra kana nĩ rũgũrũ kwandĩkĩte we. Na tũngĩconoka wakatusko ũyũ. Haya ekere mbugi mato. Atumia mare mbugi mato. Aduni mare mbugi mato. Uga. Oi mwega. Ndi mwega. Gũtaramenya thu. Tegũmenya wanda huhu. Kwĩrĩria. Ngai wanda huhu. Nĩwe. Nĩ ndũ ici. Rũitige. Nĩ ndũ South Africa. Ndiathire South Africa ndũraga Nyahururu. Tigana. Ti South Africa. Ni ndatigire twĩrwo atĩrĩrĩ wathiĩ kũhunjia kũrĩa South Africa. Ũguo nĩguo kũĩkaine. Rĩu rĩ Gacambirĩ ndingĩenda amenye ndĩraĩ South Africa. Ndĩraĩ Nyahururu ndekire ũguo reke ngũhe rũgano ta mũndũrũme. By the way nĩ ndonire mũndũ. Na mwena ũcio nĩ ũkĩte nduinduirĩ kũndũ kiũraga. Rĩu rĩ mũndũ ndona rĩ akĩnjĩra he kamũgũnda arendia Nyahururu. Karĩ ka mũthuri we no nĩ akuĩte. Akĩnjĩra kamũgũnda twendia rĩ mũciĩ tũgũthondeka kũ? O kũu Nyahururu. Thiĩ ndĩratũire
hurikaga kumbe gutiari kindu ta kiu nikio ndaheretie mutumia ndari South Africa niguo riu wona njaria ri nie nduikere nda na riu ri to niki mwendagia kuu Nyahururu kamugundari nako no gutire ko ni maheni riu ithe tini ndathia gacaria gia kuria ndirona kundu kuu nigukwira tondu man ni uhurikite wa ndau riu ri ndwendete gukuhenia ri wana sabaci ya murara gacambia turaga atia gacambia ri okuo ino ni akurangite we ni ndenda gucoka gwake no ndenda gucoka ndina mbia tabotige gwake kana gwoku tondu riu no amutigire ugithii ukihika kungi iruti gwake by the way ndenda gucoka kuo ndina mbia na ndenda kamubango ndwini mundu guthire kugia mibango ndina kamubango ndagika imwe wone twiyuria manoti utuini thuko kinya we tui nawe ni ukwenda ni kariko ni ukwenda toke njiri riu utajirite ni no ngireka taru kwanza racia ndina stress ya mana rwanda hete iguru atia bas uka sawa mundu wa kurithia ndwagaga njuku kana kurakara niki uma kwa mara wewe ona ndako ukwenda utuike muriithi hasa unatindeka kwa gacarude mundu murakaru tondu riri mundu witagwo mararo nderingithagia kana huyo aurenda wera kumieria igana miaka igana riu ri andana urenda eringithie ndu ona ndakindu mireka nyamu riu ni hana wera ni ndu hana mutumia wa ndigwa ni magire riu okorwo ni gukuura ndawanda huhu waku ri ni agukwanira muno asa itake kuri ri nake mararo ri atuara ta mundu oi ni ndie kindu nyonaga oguo urana kindu no thuthukumaga kwa mararo nduthiurie wera ndakenda pension iria thukumite we eni na kinya ni ukona kiere ni mundu njue mundu waitura na kinya ndangenjaririria arakwaririria ni uramwiranaga na muhuranagira thimu auge atire mutumia oyo na koni nie weri ndukambe gwitie nyamu yo ndiumurie kana egukuhe wira hasa ni ndirenda wira mekera ndina utia kuruta wira gacaru ni agoikara thi ndie nira kanethira kora ngothiaga we thie nda ni kuo ndakinya ndukogera hako ugikate ugicoka leo ga ukwirora manjira riu kwa wathi wigurukie wetwe shaitani utige ndurugame kunginya uruke kuu metha iguru wange mabuku mau mabairo mau one riu ni ugurukite hau ni wanda ukimuraga ni ngaragu wigurukie ndu riri ona ungitu ungihuthira ni ngaragu boso ngauga ni mutu tondu wa riri ruku no gugukua wana ndu riri miaka ya ndiko ndurenda kwandikwo ri ni ndirenda kwandikwo turugone kwandikwo ri hende muthuri akiurira ri toguo kenjinjitia njira ndi mundu wakwa ukonyitirira wenda kunjura ndakuragia undu nie ona ndimwiraga miaka ona mwaka wothe ndakimuonete riu ri ugithio kore ndariku uri agukora kutuo kunengera no bakwa mahikite wabici kweli ona kire ona tiga riu ni itura rero ni makagia no ona ndathie ni nguthukiria kiri we tiga guthi itura ni makagia wadahu ari murata wa kiere hari murata wa thuo gutire mundu njuragia atiriri uikaraga atia no tariu ningerenda kariu tariu ngwire tariu no korwo ninge igona ndati ndagiuka gwaku rora ringi ningwicira kandu gatari kega ona mwenyewe ni akuragia njikaraga atia no ndamwiraga ringi na igware ndakuhurira thimu ngamwande tuma gacambi nya ukite gukomba hindi kita mwiri ni ukite gukomba anjuriria atiri ta makana kere ndari guku ti mundu mwega ati oboko wa mukombera cigana ngimuria ati ukondigeire ki keigue no magicoka maigwere ndonu hau kamuhiuko eka undu no igwere magicitanaria guku arori he ndwekire andu aya makirita makiririma na ndia magigwe taru gacambiri ono na mundu guku eka na kaundu sikio eka oguo no igwere njana ndukare kuria tutageza kila menye nikukite kwa mara tungeri twegurukie no thie rekeri David ora ande mari ucio undu wale kai tukanora ekogera hau ngekwiraga atare kumenyera uru kou sawa